Gĩkũyũ-inĩ tene mũndũ wa nja angĩagĩire na mĩgendere ya ũrathoni etagwo karũgabenji kana mũkomathĩ, no rĩtwa rĩmwe agetwo cehũra amu ndarĩ mũndũrũme ũrĩa angiuga nĩwe wake. Ũmũthĩ twaroka kwamba hema ndũnyũ-inĩ ya mũkũyũ mwena wa Mũrang'a, ngũkũ ya mbere kang'ei aya matanaingĩra na nyũmba thutha wa wĩra wa ũtukũ, na twaranĩria nao kũrĩa maugĩte ũna wa cehũra nĩ wĩra. Wĩra ũyũ ndambĩrĩirie 1993 na ndũrĩ oho, koguo mũtikamene wĩra ona arĩa waigire na ithiri biacara ya thoko arĩ o kuo na tũrĩ o hamwe, koguo wĩra nĩ wĩra, Mũrang'a no wĩra tu. Nĩ mageretie kunĩra tũnua ithĩgĩ na kũbatithia wĩra ũyũ marĩtwa matiganĩte na kuga o nĩ megitagĩra na matharaita nĩguo matikanyitwo nĩ mĩrimũ. Koguo ithuĩ nĩ tũkwenda thirikari ĩtũrore mũno tondũ nĩ biacara-inĩ tũrĩ ta biacara iria ingĩ. Twĩragwo ta ithuĩ tũnyitaga tũthiaga na arũme ene tũkamagwatia mũkingo no thirikari mwĩrorerei nĩ twĩkingaga. Njeri akanokoreria atĩ wĩra ũyũ wa cehũra ndũrathira na kuga ũna nĩ ahetwo wĩra wa kwaragĩria aruna ake na kũmatara. Nyamũ ta ĩno ũngĩmĩtiga ndũkĩrĩ wĩra, ndũngĩthiĩ mũgũnda ũtarĩ na banga, koguo no nginya ũthiĩ mũgũnda na banga. Ĩni, nyandĩkĩtwo nĩ Bar Hostess Empowerment Support Program kũrichaga female sex workers. Aruna ake magĩtarĩria moritũ marĩa magomanaga namo ta gũtũngio mbara ya ndũndio nĩ arũme arĩa mendaga kũmakunya mbakĩ na mamatunye kĩhoto kĩao. Maũndũ marĩa tũhĩtũkagĩra maingĩ nĩ harassment ya andũ gũtũteng'eragia, kũhũragwo, gũtwĩkĩra ngũĩ ona tũkĩinũka ona tũgakorwo tũtarĩ na thayũ twĩ gatagatĩ-inĩ wa andũ. Koguo tondũ tũrutaga wĩra mũthenya na ũtukũ. Rĩu borithi agũkora hau bara rĩu nĩwona agagĩkũ harass rĩngĩ agagĩkũnyita ũgĩkinya kũrĩa ũretio ngiri ũgũthiĩte gũthũkũma 500 ũinũkĩrie ciana mũtu, maũndũ ta mau. Kuona kũrĩ nginya na arũme meyendagia kũrĩ arũme aruna ao na andũ a nja mageka o taguo. Namba ĩrĩa Njeri augĩte nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene. Nĩ aingĩ mũno ndingĩhota kuga nĩ igana tondũ ndikĩrĩ wa mwena ũcio no tũgĩkoragwo ha hamwe. Kũringana na cehũra aya, maroiga wĩra ũyũ ndũrathira na kwoguo kĩrĩa kĩrabatarania nĩ wĩra ũyũ kũheka gĩtĩo na gwĩtĩkĩrĩka ona gũtuĩka ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na ũndũire wa mũgĩkũyũ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi Mwangi wa Wokabi.